Barabara-inĩ ya Rũtũ ĩgũthiĩ Kangaita mwena wa Kĩrĩnyaga, waki wa barabara nĩguo ũrathiĩ na mbere itĩna-inĩ rĩa mũthia rĩa gwĩkĩra rami. Aikari makoretwo magĩkaya kwa ihinda mathondekerwo barabara ĩno makĩria rĩrĩa kwaura, aingĩ makiuga ona mĩinũkĩre nĩ ĩraritũhaga. Kumagĩria ũmũthĩ gũtirĩ mũndũ ũkarara taũni, tũratũra mburoti ĩno tũkomborete rooms taũni, atumia maitũ makanegena mũno. Nĩ ta thukuru iria ciĩ hakuhĩ secondary schools, arutani arĩa arutani aingĩ marakomaga taũni magoka thukuru ta Kĩambarikiri Secondary School. Na tondũ ũrĩmi nĩ ũndũ wĩkĩrĩirwo mũno gĩcigo-inĩ gĩkĩ, arĩmi makauga gĩkeno kĩao nĩ atĩ rĩu nĩ marĩhotaga gũtwara indo ciao thoko hatarĩ na ngarama nene ya ũkui. Rĩu ngari nĩ irĩbotaga kumĩra na igatũtwarĩra marigũ maitũ thoko citũ. Koguo nĩ tũrona acio nĩ maendeleo thĩinĩ wa itũra rĩrĩ rĩa Kĩmandĩ. Irigũ rĩake nĩ arahota gũtwara Kagio, mũrĩmi wa nyanya yake nĩ aratwara thoko ĩrĩa ĩngĩ, mũrĩmi wa mũcere nĩ aratwara. Barabara nĩ tuge nĩ citwakĩte mũno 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 na tũgacokia ngatho. Gũkorwo noyo barabara ya rami aikari monete gĩcigo-inĩ gĩkĩ, waki wayo ũhete aikari mwĩhoko atĩ ũthii wa na mbere rĩu nĩ ũkwandũka ona makĩria. Development nacio barabara it's the main and it's the key thing for development in our county. Barabara ĩno ĩratuĩkanĩria matũra ma Rũtũĩ, Kĩanderi, Mũgwandi na Kangaita na ĩkanyitithania matũra maya na itũra rĩa Gakoigo. Ngĩribotera Inooro TV rĩtwa rĩakwa nĩ Wambũi wa Macharia.